Hata Nairobi. Yes. Baridi ni kubwa. Actually, Nairobi, it is sort of sizzling or raining. Yes. Toti sizzling he kiugo kĩngĩ. Rũthuthuo rwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Drizzle. Drizzling. Ii. Tondũ sizzling nĩ ũrĩa gĩtũngũrũ kĩambaga kĩ maguta-inĩ. Ii, sizzling hot. Ũguo that is sizzling. Ii. A sizzler. It is drizzling in Nairobi. So nĩ ũra imagine rĩu rũgongo. Hey, rũgongo rĩ. Yes. Mariboti ngũnyitĩte ithaa riuma ho rĩ. Yes. Nĩ gekũnyitanĩte gathano. Kwanja rĩu rũgongo rwa kwanyu. Ii. Rwĩrĩ kũu nĩkuo heho ĩraraga. Ii, kũu ngwĩraga mĩoro nĩ hehaga. Yes. Ĩgathiĩ below 10 degrees. Rũgongo rwa kũu rĩ. Ii. Actually ona ti andũ aingĩ mabataraga refrigerator. Aca. Even in ordinary days. Aca guo mĩoro rĩu thoko ya refrigerator no. Yes. Mĩoro Ah. haha Limuru. Hiyo soko hakuna. Some parts of Kimende. Ii. Kũndũ gwĩtagwo wa njohi nakuo kũhehaga ũru. Ii, Nyandarua. Nĩ kũhehaga proper. Actually area ciothe just around The Aberdares. Ii. And the Mount Kenya region as well. Ii. Yeah. Nĩ kũndũ kũhehaga ma. Tona ti mau he kĩmwe na kĩmwe kĩhehaga we. Wewe. Wega. Ta kũndũ gwĩtagwo atĩa harĩa ũingĩrĩire Kisima na hau thĩinĩ? Yes. What is that place I don't called? remember. I see the road. There's a school twathiĩte gwĩka set book na hau. Gwĩtagwo rĩrĩ. Back in the years. Na nĩ kũrĩ nginya site ya KBC. Yes. Gwĩtagwo atĩa? I will remember. The very cold and chilly place. Nĩ kũndũ kũhehu. Rĩu ũngĩthiaga Bomet rĩu thaa ici nĩguo ũgĩcemania na heho ũranyita atĩa? Na ngundi. Yes. Ii. Bomet gũkũ gũteng'eraga gũthiaga training ya ateng'eri. Gwĩtagwo Iten. Iten, yes. Yes. Iten. Those are very cold places right now. Ii. Yes. Na Hiroti. Yes. Na rĩu kũndũ kũngĩ nakuo rĩu gũkoragwo nĩ ta kwĩna kĩganda kĩa heho Ii. gwĩtagwo Timborua. Yeah. Timborua. Timborua Mauthi miti. Mau Summit. Ĩ Mauthi miti. Ona harĩa totarĩ ma area mau rĩ. Ii. He heho. Ona Nyahururu nĩ kũrĩ heho. Nyahururu rĩ nĩ kũhehaga wega. Bũrũri ũcio nĩ ũrĩ heho. Njanathiĩ ngetha handũ ha kwĩrekia kũu ĩ. Ii. Nĩ ndahũrangire reception nyongererwo mĩrengeti. Ĩgĩtuĩka mũrigo harĩ niĩ. Ĩ nĩ heho. Acio rĩu heho ĩhana ũũ rĩ. Ii. Nĩ ũkoraga gĩcagi nginya rĩu mũthuri ũtaingĩra riko rĩ. No, that place tũkugaga na kũrĩa timaa wĩtagwo rĩrĩ. Yes. Gwĩtagwo Kibirisia. Yes, Kũrĩa Kibirisia. Meru. Yes. Kwĩ heho ta rũrũ nĩ rũ. Heho proper. Rĩu thaa icio na mũthuri ũtaingĩra riko rĩ. Ii. Arĩa makoragwo na detached kitchen. Ii. Yes. Ĩndĩ model cia gĩcagi nĩ gũkorwo na riko rĩa kĩ. Rĩa nja. Ona nyũmba ĩna riko thĩinĩ rĩ. Ii. They still maintain the external kitchen. The external kitchen. The exterior. Ii. For purposes of socialization Ii. and convenience. Na kũu nĩkuo kũigagĩrĩrwo maĩ ma andũ aingĩ ma gwĩthamba. Yes. Ma gũkama. Na mĩcakwe ya ng'ombe. Na thubu wa gĩtheri. Ii. Na arĩa guu ciao irugagĩrwo rĩ. Yes. Irugagĩrwo riko rĩa nja. Na nokuo ũcokaga ũgatwarwo tũ newborn twa mahiũ. Nĩkuo Nike. Ii. Ya tũcaũ. Ii. Na what do you call this? The small goat kids. Tũri. Kori, yes. Ehe. Ii. Ii. Ĩyo. Ii. Rĩu nĩ ũkoraga mũtheta rĩu thaa ici kũhana ũguo. Ehe. You know kwĩna mbembe cia mĩkohoro in some places. Ii. Yes. Ii. Nĩ ũigua amũhe rũtha mũkonye cigana ũna. Ii. Mwĩtwe nĩ kaũndũ fan. Ehe. No, he is just doesn't want to blow the cover atĩ nĩ araigua kĩ. Nĩ araigua heho. Ĩ tondũ kũgĩtuĩka nĩ atorio nĩ heho rĩ. Ii. That symbolism is not good in the family. Ii. It's not good symbolism. Ii. He should be the last man. Standing. Yes. Ii. Rĩu ona una mbembe cigana ũna harĩa. Ii. Yes. Mũyĩ mũconjo wa kerĩ. Yes. Ii. Na ũkaka mũ destabilize riko inyuothe. Tondũ no mũhaka heo space. Kare hau. Ah. Ii. Acokagĩrĩrie ngũ na bakora. Ĩra akũgarũra mbembe. Yes. Akĩhĩhia. Karinga. Ii. Ah. Ii. Na akenyũrĩra karĩa atuĩte ithe. Ĩĩ. No heho nĩ ĩitĩkaga rũgongo. We. Ũkaigua nginya ngui nĩ igomeire gũkũga. Ũmĩigua hau gĩthaku-inĩ. Ĩĩ. Ndĩrageria kũmwĩra please. Ĩĩ. Korwo yetĩkĩrĩka. Ĩthiathiĩrwo nyũmba. Mũkamenya nyamũ rĩ. Minus nĩ iteng'erire. Na gũtirĩ ngui ciĩ mũtino. Yes. Ta ngui iria ĩtindaga nyororo-inĩ njohe. Yes. Ĩcoke ĩhũtio. Yes. Na ĩkorererwo nĩ heho. It's very unfortunate. Itikũgaga. Ona nĩ ũigua andũ makĩhetũka ũguo makĩuga na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gathano nĩ gaitĩku angĩkorwo nĩ hanjũru twagera na itikũge. Tuona thaha nĩ ũregaga gũciara tondũ the air is so dense. Ĩĩ. Angĩkorwo itina kũgwa kwa wanjũru. Ĩĩ. Nĩ kwehu. You know, ona tiga nĩ ũrĩa wokire Ĩĩ. some very crucial projects last mile rĩ. Ĩĩ. Ĩ thukuru nginya cia primary ikĩgĩa thitima rĩ. Ĩĩ. There are times kwagĩaga what do you call the fog and mist. Ũkagĩa thatũ. Yes. Ĩĩ. Ũkorwo na ciana itirona mbere. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩatũkoraga twĩ primary. Yes. Kwanja ũgakora kĩrathi kĩanyu mũtirĩ nginya ndirica na mĩrango. Yes. Thatũ ĩratuĩkanĩria kĩrathi gatagatĩ. Ĩragera hau mũkaga mwarimũ now you see him now you don't. Gũcoke rĩu kwĩna thatũ rĩ. Yes. Nĩ kũgĩa nduma ona mũthenya ũkoga ũkona nĩ gũtukĩrĩru kaũndũ. Yes. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho wonaga rĩu mwĩna blackboard mwĩ incommunica. Incommunicado. Yes. State ĩgandikĩria minor emergency mũkohorwo nĩ ũndũ wa itu. Gũkoneka the learning has been hampered. Yes. By Mũgakĩohorwo. natural factors. Ĩĩ. Yes. Mũkohorwo mũkerwo mwĩtũme mũciĩ. Yes. Mũkarokanĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo twana mbũcũri rĩ. Ĩĩ. No andũ o andũ nĩ marĩ adaptive systems ciao. Ĩĩ. Ta rĩu kana gataikũrwo heho-inĩ ũngĩgatwara heho-inĩ nĩ karwa. Nĩ karwara. Ĩ heho rũgongo nĩ ĩnyitanaga. Ĩĩ we. Kũnyitana nginya mwĩ handũ fellowship Ĩĩ. ũkona rĩu nginya rwĩmbo nĩ rũregire gũcika. Andũ othe mahana ta mena njiri nĩ gũtoga. Mena njiri. No gũtoga. Ĩĩ. Akĩmũgeithia. Ngwĩciria hema ikundi tũgũtongorio nĩ wa Francis. No kuĩhie nĩ wakĩona ũrĩa itu rĩaikara. Ĩĩ. Na priest nao arĩa magũthagathaga gacai. Ĩĩ, please. Mũgerie goke ge kahiũ. Kwĩ rũgongo gweta kũu kwanyu ũnyite cai ndagĩka ithatũ. Ah, nĩwahora. Nĩ wahora. Ĩĩ. Kwanja na gĩkombe kĩa ibati. Yes. Ĩĩ. Gwĩ kũndũ twathiĩte wa njohi. Ehe. Mĩhehu yoka rĩ. Tuonia harehwo thagiri. Jiko. Ĩĩ. Ĩyo rĩu nĩ ya kũ defrost. Nĩ ya kũ defrost tondũ nyamũ nĩ ihiga. Ĩringithio mwaki. Kora. Ĩthithi nĩ ĩreka. Ĩrekanie. Yes. Nĩ kwehaga rũgongo. Ĩĩ. Ĩ heho. Igwe. We. Kũrathaka na heho ĩkaga atĩ nginya maguta ma kĩrĩa Ĩ, ma salad. Ĩĩ, makanyitana. Yes. Ĩĩ. Na wĩ wega matiburizaga. Ĩĩ. Wa prop. Ĩĩ. Ũkaigua kana mũciĩ ũcio wĩ nginya ngui. Ĩ, ũkona nginya ng'ondu ciainamia mĩtwe. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Cicokanĩrĩire handũ. Ĩĩ. Agatuĩka kĩa njogu gĩtikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga cinamie mĩtwe. Ĩĩ. Tondũ imenyaga itirĩ matonyo. Ĩĩ. Rĩu citiendaga kũrora na direct. Anyway, keep warm. Ĩĩ. Ĩĩ. Baridi. Yes. Ĩĩ.